Nĩ aikari a itũũra rĩa Freehold kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa maraiyũrĩtwo nĩ kĩmako thutha wao gũtũngwo nĩ mwĩrĩ wa kamwana kamwe karĩa karoragirwo na mwĩrĩ wako gũteo barabara-inĩ ya Kanu taũni-inĩ ya Naikuru. Aikari aya marauga atĩ kwahoteka mwana ũyũ aroragĩirwo kũndũ kũngĩ no mwĩrĩ wake ũroka gũteo haha. Guka tukorete mwana ni muite kwaria mari ukoraga mwana wi muciari shuari ni turarigwo atiriri kana we wakinya matu-ini ni ukaheo muoyo kana ugathii utwiriirwo uthiite kwa ngoma we ona ndukona Ngai na maitho. Oho aikari aya ni maugite ni maramenyithirie borithi thutha wa kuona mwiri uyu. Na tukwihoka uria wikite uu ni ekuonekana tondu ni uru muno mundu kuoya mwana mwana uyu nionekana ni munene ni mwana wa kindu kuma miaka 2 turahoya Ngai ucio wikite uguo ni ekuonekana. Ihinda-inĩ o rĩu aikari aya nĩ maugĩte ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ ndangĩraiguĩkire tondũ kũrarĩ na mbura nene ĩrĩa ĩrauraga. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ tũkwĩruta naguo na atumia wona warĩgua mũtũrĩre nĩ wakũritũhĩra oya mwana twara police station kana oya mwana mũtige handũ e mũgima. Ona andũ nĩmathiaga mathiaga stage na magatiga ciana hau na mwana akoywo nĩ andũ a Msamaria mema na mwana akarerwo ũguo handũ ha kũraga mwana e bata gũkĩra nguo. Mwĩrĩ wa mwana ũyũ nĩ ũroirwo nĩ borithi na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kaunti ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.